and we are going to support you. Na to production yakwa tu nikioria production giciothe tumunyitire na mena yothe okagwa kwa agathikwa kanyo agathikwa kwa Njoki magashoot na Nyonjoro kithwa man bote nigetha mwana uyu tuhikie kioneki gya Wasicilia kana Karema nimukumu support nimukumu follow nimukumonia wendo Ogo says we have another Twitter content creators and welcome to our team. Na ya kuradime na kuhubiri. Ogo nikuna ni madalena usoke how that gets up to you na family. Tuwa karago. Thank you so much. Thank you. Thank you. Karago. Tuko hijiro na joy kare no magire tukaja hinde ya mabiko. Na tafadhali content creator wothe utana mikuko mothe o make sure no kama miko nigetha tumagarie kagema wega otoria agirendire kumagarie wega ugeya murathime na thenge ni kumunyitirira na hujera twe guku tuhoere jata citu mutuge mahoya-ini tondu ona twambitia thaneka kuona ke bado mamuraru na thibitari umuthenya na tukoretwo na tumaundu tuingi no turehoka Ngai kiria Ngai amurite kana kiria Ngai ambite ni agituragia kogo ona ini atha yutwe haha tuhoe nigetha Ngai atige iroto citu tukana thibirira-ini na iroto citu maundu maria mothe twiririe gwika tukana kue tutahingitie maundu mau mothe na twekogo Ngai ni guturathima. So God bless you and to the family poleni sana wekagema uhurukio horo umuthi ndikwaria muno mwathani agocwo ringi he maritwa makwa njĩtagwo Joyce Mũhaki wa Mathenge nikethonge mbere nĩ ũndũ wa arĩa mataranyona thengio-inĩ mũno nĩ gũka the family of Karango online. Asante sana mnatusikiliza tukiwaambia mnyamaze. We appreciate you, thank you very much. Rĩu kaũndũ kangĩ ngwendaga kuga ũmũthĩ ndoka ta mũgũrũki tondũ nani ndĩraigua wega mwĩrĩ no ndoka ihenya nigetha ndikarengwo nigetha njĩre andũ atĩrĩrĩ you have a mother. He mũndũ ũtarĩ na mũciari you have a mother, right? Even if you do not have a mother warĩ na mamu wanyu nĩguo handĩ twetĩkanĩrie we all have mothers nĩguo twĩna aciari aitũ mũciari waku na wa Kagema na wa Karango ruo rũrĩa ũtangĩenda mami wanyu aigue ndukareke na wa ciana cicigue ruo no mĩeri ĩtatũ ĩthirĩte it's a wound nĩ kĩronda gĩtiguo kĩna mĩeri ĩtatũ nĩ hingo kĩragĩa gakothi nĩgĩoka nĩgĩacũrũrwo you know the pain right? Kĩu nĩ kĩronda gĩcũrũre tutigagĩkumuthũre andũ a Ngai tutigagĩkumuthũre ndamũhete thikũ 8 nĩngwenda rĩu kuongerera mĩeri ĩigana ũna nigetha in case wako nĩ ũrenda kaũndũ ũrenda kuga rekei ngoro ya mami wao ya mbehone rekei ngoro by the way mtiake kwa ndo wa Karango Karango na ngumu ukitaka kunyoroshwa no nĩ ũndũ wa mũciari nĩ ũndũ wa mami ũcio ũtangĩenda mamu wanyu ona kĩarĩre kaingĩ nĩ tũthiĩ na mbere na gũkirwo ũguo and God bless you so much nĩ ũnyitanĩri wanyu reke Kagema akorwo nĩwe watũnyitithania sisi kama content creators no already manyitanagĩra no ithuĩ content creators tũtikoragwo hamwe tũkoragwo tũnyitũkanĩte reke Kagema akorwo nĩwe watũnyitithania na tũthiĩ na mbere na wendo na tũtikaiguanĩre ũiru andũ a Ngai sorry nĩ kwaria mũno tũtikaiguanĩre ũiru ngoro ya ũiru ndĩrathimagwo ũngĩkanona dada ena followers milioni 10 wewe na milioni 1 wambia kũmwanũra ndũkuona milioni 10 your grace is not someone's grace. Are we together? Nĩngĩenda kũhutia no hunjie but remember ndũkanahũre mũndũ nĩgetha njata yaku ĩkorwo igũrũ gũtirĩ hingo ũkahanana na Karango tarĩrie reke hutie na mmenye mathibitarĩ reke ndĩmwĩre gũtirĩ hingo numbers ciaku cingĩigana na ciao koguo ũiru ũrĩa wĩ ngoro-inĩ citũ ũmuku no hinga nĩ tũtigeni tupendaneni just be kind kwĩ hingo ndĩraka nĩ nguga ndũkũngiria gaka nĩ nguga thank you
Kwa hiyo ndathiĩte shuti nikiwa down sana. And then I was like, and ndathire like iradu wewe miaka ya Ngai ni 70. Miaka ya Ngai ni aigana? Ni 70. Thaicire na miaka nĩ tuge 30. Ndigetie igana harĩ 70. 40. Unatara haraka. Ndigetie igana ya 40. Haya, to muhaka ukorwo ni wakinyio 70. Si lazima kagema ni akinyia 70. Ucio ngi munini uyu rathire ni akinyie 70. Nitwiguithanie na Ngai tondu nduwe rucio rwa. Asante sana. Haya, nitũgũthiĩ wamithire na tukiumaga. Soro wa Ngai, soro wa Ngai, watumia no tũkaigua soro wa Ngai, athuri no makaigua soro wa Ngai, soro wa Ngai aciari no makaigua soro wa Ngai. Asante sana. Reke tũciũrũre wega. Nigetha mamutige ndagĩota gũkĩhũrwo mũthenya. Nĩhĩke wakirega o mũgeithania ũrũgamĩrĩre Mbotena Wanjiru tafadhali. Komiti poleni nĩ kũrĩa mathaa manyu but nĩtwakena nĩ mũtũhĩtairio. Wakirega ũkũgeithanie tafadhali. Mũrĩega ngĩthiai ũguo nĩ wakirega no thikũ ici maranjĩta wakire fuse na ngĩtĩka thikũ ici ũguo Ngai matũraga njĩraga tũcemanagia shuti-inĩ kwa dada Sara, tũcemania gũkũ nja no nĩ atũraga njĩraga wakirega witũ wĩyũmĩrĩrie. O hĩndĩ twacemania na ningĩ nĩ tũrarĩ ihinda rĩa mũico gũcemania twacemania kwa Jeff Kuria tũgĩka interview, so nĩ niĩ ndambĩrĩirie arabu agĩcoka akĩnjĩra ciugo ici wakirega tũhũre mbica nyone ya gũposti na niĩ ngĩmũcokeria ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩka interview yathira tũhũrwo hau nja. Rĩu nĩ ndĩrerira ningĩ tũtahũrirwo mbica no nĩ anjĩrire nĩ tũkũhũrwo arĩkia interview tũgĩkorwo mathaa nĩ moru. Ngai amũrathime na ahurũke wega. Asante. Thank you. Anake acio kana airĩtu acio ciana icio nĩ citũ ingĩhotire kũmatigathiĩ basi mwageithania mũtigathiĩ tũkwenje na mũndũ ũrĩa ũrenda gĩtĩ kĩa MCA makorwo-inĩ ya mbere kĩa MCA twenda mũndũ ũngĩ hatirĩ na ũngĩ na mũndũ ũngĩ tũkathikĩrĩria mũndũ gĩtĩ kĩu. sawa no kwa very fast. God is good. My name is Sean Francis, a friend to Karango and his family. Niko hapa kuleta pole zangu na kukuambia ndugu, be strong in the family. Kina sisi tuko pamoja. Tunasema msiende. Sawa sawa. Kwenda mundu ukirenda gĩtĩ MCA. Gĩtĩ kĩa MCA. Haya, reke tuthie gĩtĩ kĩa MCA. Mũbunge. Umete. Very good. Haya. Reke tuthie na ũyũ nĩ aikarĩire ti kwenda arenda. Hapo salimia. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Njeri Mũkami na nĩtũgemanio ya tũgemanio ya kũu nĩkuo gwa Karango hĩndĩ MCA nominated mathioya yothe na koguo njũkĩte haha nĩ ũndũ wa kũgĩrĩria Karango hamwe na famĩlĩ yake. Poleni sana, Ngai amũhe kũmĩrĩria. Ndikwenda kwaria mũno tondũ gũtuĩka ithuĩ tũrĩ wanasiasa twaragia siasa hĩndĩ macakaya. Ngai amũmĩrĩrie. Amen. Na mũgũtũra biũ na gũtirĩ mũndũ wanyũgũthi. Amen. Asante. Nĩtũmahũrĩre rũhĩ wega tũkai haha mbere mheshimiwa na tondũ twĩ kanitha-inĩ wa Macakaya mwathani agocwo twĩ kanitha-inĩ wa kĩ wa Macakaya na gĩtĩo kĩnene mũno he maũndũ ũngĩaria mathiĩ na mbere na kũgurania ngoro cia andũ aya. Koguo na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ ũkauga rĩtwa na kũrĩa ũrarũgama kana kũrĩa ũrũgamĩrĩire. Ngwĩciria maũndũ macio mangĩ no twarie twathiĩ. Nĩtũkũvaria ma. Thank you. Nĩkĩo wĩ mũkajibu. Bwana sifiwe. Amwĩthĩ inyuothe mũrĩega. Njĩtagwo Kariũki wa Kĩrũga. Kariũki wa Kĩrũga nĩ mũteti. Nogo kũrĩa TikTok ndutaga video cia siasa. Nĩndĩkwĩra tũigaga tũkĩaranagĩria. Rĩu niĩ nĩrũgamĩ mwena wa MCA kana MP no ndĩ mũteti wa bũrũri wa Kenya
ugecigua magĩtwo nĩ nyumĩraga na niĩ ndoka kwĩra bamĩrĩ ya Karangũ poleni sana na ndĩmwĩre Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra. Asante sana. Thank you Kajibu. Asante. Thank you very much Kubwa. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Marĩtwa makwa njĩtagwo ndagĩtarĩ na Ndagũtiga ndagĩtarĩ. Nĩ mũrĩ gwĩta kwĩna ndagĩtarĩ hano? Ciana cia Ngai, tafadhali. Mũcemanio ũngĩgeithĩgĩte kũhanaga ta gwathira na nĩ ndangĩmwĩra ũguo. Tũhorere tu. Mũtungatĩri nĩ warorete nĩ harĩa gũikarĩra nĩgetha kuonania nĩ kwahorera piũ. Ile tuwe ciana cia Ngai. Thank you. Tũthiĩ na mbere. Thank you muno. Mbuga njĩtagwo ndagĩtarĩ na ũguo wa Kagone. Niĩ ndĩ neighbor ya Karangũ kana family ya Karangũ kũrĩa Kagio-inĩ na nĩ ngũka kũrehera birambi ciakwa kwĩ family ĩno ya Karangũ. Menya nĩ ihinda iritũ no Ngai wa muoyo na gĩtĩ-inĩ nĩ agũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra na kũmũmĩrĩria. Nĩguo rũgamĩrĩria kũgĩa biacara thĩinĩ wa kĩama kĩa Kenya National Chamber of Commerce and Industry Murang'a County no 2027 nĩndĩrenda gĩtĩ kĩa women rep kũrĩa gwitũ Ngai wa muoyo mwende na mũgathime. Amen. Very good. Tũmũhũre ino wega tafadhali. Ndũgathiĩ mwacikwa ndũgathiĩ hebisa nenda tũhũrwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Werũ, Elizabeth Gathoni wa Werũ na twĩ njirani wa Karangũ kũrĩa gĩcagi tondũ nyumĩte Kangema, aspiring wa Kangema. Karangũ ngwĩre pole hamwe na famĩlĩ yaku. Rĩmwe itua rĩa Ngai rĩtikoragwo rĩrĩ hũthũ na nĩkĩo tũkoragwo na arata na kanitha. Nada hĩndĩ ĩrĩa wendi wa Ngai wathiĩ mũgarũ na wendi witũ tũgoka tũgakũhe ciande tũkaheana ciande cia kũrĩrĩra na rĩrĩa itua rĩathiĩ wega tũkahũranĩra hĩ tũgakũhe ciande citũ ũrĩrĩre ho hamwe na famĩlĩ yaku. Tikũhoya kura tondũ kura ciakũ itirĩ gũkũ twathi Kangema nĩ tũkwaria. Thank you very much. Kareke mwake noko. Yesu mwiganĩtie nake hai hai mwĩre hai. Ũkĩmũgeithia mwĩre hai. Mwĩre ũrĩa nĩwe wĩtagwo Ngaroia. Nĩwe maine kana matikaine. Nĩwe magwe kana matikagwe. Marie kana maikare ũrĩa marenda mathiĩ nakũu. Kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Subukia. Bwana asifiwe. Ndiĩ arũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge kũrĩa Subukia. Na ona arĩa metĩ-inĩ nĩ kuga maugire ũguo ndĩrauga. Magĩcoka magĩtĩkia Ngai na magĩthiĩ ngiraũndũ makĩhoya kura nake Ngai akĩmateithia makĩona kura magĩtuĩka mbunge. Bwana asifiwe. Hanindagwo mũndũ ambĩrĩrie wambĩrĩrie ũcoke wĩtĩkie Ngai na wona wetĩkia Ngai Ngai nĩekaga. Ũrĩra Ngai ũcio ndũheo. Thank you. Nakena mũno nĩ nyũgũkĩra Karangũ kĩa mũico njĩre Karangũ support yo tũguo mwana wa maitũ harĩuga. Ithuĩ na Karangũ tũhũre ithio ũrĩa wothe mũkwenda. No ngoro ya mamu wa Karangũ nĩmenyererwo. Rĩu ti hega ngoro nĩmenyererwo biũ ũrĩa wothe gũkũhotekeka. Nĩtuoka na njamba nyendete mũno ya kũrĩa Karau tondũ nĩkuo tũrakĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Karangũ na ithuĩ tũrauga nĩ gũcaina na mũcina gũcaina wapi makofi mazuri ya mũcina. Asante sana. Nichukue nafasi kwanza niweze kufikisha rambirambi zangu kwa jamii ya The Murayas na kwira kuweka wega niweweika Karangũ na familia yako. Mimi nimetoka upande ya Nyandarua siku ya leo kwa sababu ya nafasi uliyoshughulika katika kampeni zangu na kwira nguo owego ukarehwo na wega. Kwa hivyo pia mimi nikasikia kwamba siku ya leo nitakuja kushirikiana pamoja nawe tondu muthenya wa umuthi we niwe urabatara. Niĩ na niĩ harĩ muthenya kana ithuĩ tũikarĩte gũkũ tũgakorwo tũkĩmũbatara. Kwa hivyo nikasikia ni vizuri nije hapa siku ya leo ili niweze kuwahimiza na kuwatia moyo ya kwamba kuna Mungu wa nyakati zingine. Kwa hivyo mimi sina mengi. Wewe ndio wetagwo Mũcina wa Nyaga na
ndio wale wa Goshaina, na ni vizuri niseme ya kwamba rĩrĩa mũndũ aranyitirĩra mũndũ. Mimi nimekuwa katika ulingo wa siasa kutoka 2007, nimekuwa manager wa kampeni za wanasiasa zaidi ya 10 na ni kwa rĩorore wama ndire ndanyitirĩra mũndũ ndĩ kampeni manager akĩhotwo kana tũkĩhotwo. Ona last time rĩrĩa kwarĩ na wĩru bado nilishikilia mbunge ambaye nimekuwa nikimfanyia kazi kwa muda wa miaka 15 na nikashinda. Kwa hivyo mimi ni njui gutikanoro ni hinya haria cio content creator cio mauma haha ndukanoro ni hinya na nikiona ni muthenya wa muthi tondu ni njui ni kuri Ngai wa ihinda ringi ndiumitie ngamenya Ngai witu ni agoka. Karangu ulimekuwa rafiki yangu, na kwa hivyo siku ya leo ndaigua ni wega njuke onawe kanya karia uratemire thiini wa kampeni ciakwa njuke na niĩ ngene kanya gagũka kũnyitĩra bamĩrĩ yaku na nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo arotũrathima. Thank you very much. Nene ndukandutire kijana nene ndukandorere mofamu na hau na gitonga kaba mambe magere haha gitonga mofamu mutikaime nacha kaba mambe mugere haha na muthaitha kaba mambe mugere haha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bamĩrĩ ya Karangu, atungatĩri arĩa me gũkũ tongoretio nĩ Bishop Maina wa OTC, ahũri a biacara arĩa me gũkũ tongoretio nĩ mũgathe DM, aini tongoretio nĩ chairman mpendwa wa DC na acini othe arĩa me kuo. Njoe kanya gaka kwĩra maitũ pole nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mwanake wake, na njĩre Karangu pole na brother ciaku ciothe na sisters nĩ tondũ wa kũgera kaũndũ kau mũragera karitũ mũno makĩria. Njĩtagwo kijana msafi na ngoragwo ndĩ youth leader wa kĩama kĩa DCP na nĩ niĩ ndũgamĩrĩire kaũntĩ ya Kiambu, no ũmũthĩ ndoka ndĩ ta mũrata nĩ tondũ wa kũrehe pole ciakwa, nĩ tondũ wa kaũndũ karĩa bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩgerera. No njage kwaria maũndũ maingĩ tondũ ũmũthĩ ti ũhoro wa siasa, no njĩre Karangu o kaũndũ kamwe tu. Despite maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere, o ta mũndũ maũndũ marĩa ũgereire hamwe na bamĩrĩ yake, mahĩtia marĩa ũngĩka manene mũno ona Ngai aragĩkare igũrũ nĩ gũtiga kaũndũ kau wĩkaga kega ũngĩtiga gwĩka. Ũrĩa Karangu karũhi kega kaũndũ kau wĩkaga kega na nĩ ũkoĩ ũngĩtiga gwĩka nĩ tondũ kwĩna rũthĩmira makanegena kũu no ũkorwo wĩtĩtie mũno. Njĩra bamĩrĩ yanyu hatirĩ ũndũ mũtangĩrekire mũtaneka, mũtikaigue mwĩna thirĩ wa ngoro kũrathire ũrĩa kũrabatiĩ gũthiĩ. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ mũgĩe na hinya na kaũndũ kau ũnyitĩrĩire wĩkaga kega kahutia bũrũri na kahutia rũrĩrĩ ndũgatigithĩrie. Wa mũico mũrata waku John Mwaura ũrĩa warũgama gavana Kiambu County na kĩama kĩa DCP nĩ tũkwarĩtie nake tuma tũke nake matuĩka head up kũrĩa Kĩamba mena party leader witũ His Excellency Rigathĩ wa Gachagua. No nĩ andũ marehe pole na Kĩoi wa Mũrera nĩ egũkwarĩria tũtanaima haha. Asante sana. Asante sana. Nĩtũmahũrĩre rũĩ rwega tafadhali. Wakamwĩria Mheshimiwa Kamau wa Migui nĩ tũwega mũvea